Kuria. Sawa sawa, nigumugeithia. Karizde, thank you. Karizde Mushai, asante sana sana sana. Iraki Frank, haya Iraki turaga ku by the way. Iraki Frank natigite ulikuwa muibaji. Sijui kukaenda aje ama bado unaibaga ama ulienda wapi? Ira mudetego Iraki. Neo ndete muno makiria no gethe na hinda riega. Already tumeanza kukura. Oh, mmeanza kukura makafisi. Watu wa makafisi, lakini we ngoja bado haijaisha. Tutikaritie kuria thigo kwimwe kiambiririe no kiriri kana bithi ndugakirie ego kwira gotene Doris yaga bithi ni haku. Esther Granton, how are you? Kurera Ngai ni wega, twina maundu maingi ma kwira Ngai witu ni ngatho bao sio
igani wega Ndogana gatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo ũyũ wakwa ũthinĩkanio ndĩkĩtio nyuguto gĩthara ndatungũmanio ero imũkĩnjoya igũrũ ũkĩndayaya njaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ ũkĩa ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre kirabu yakwo kĩmĩcora nĩ woĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere ndio werũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ morage na mahonokio nĩ mũndũ tarĩa ngĩndomirwo narĩo mba ihũthũ njaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ ũkĩa ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre thabibũ ciaku cingĩũmacia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩ niĩ na ndĩhumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe njaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ ũkĩa ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene mũnyo marũrinde ũtharĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ njaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ ũkĩa ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane mandwĩre cira na mahĩtia ndekirĩro kino ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ingĩgũthaitha tondũ ndingĩtũũra ũtarĩ ho njaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ ũkĩa ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre Shesheni hakuhe nawe Ulikuwa
O kabisa, thank you muno makiria tagocege wawiri niguthie thiete na noguo turuga niguthie tuthiete mwako nginya metha-ini itu ya mohoro nigetha tugie na horo cio wa kumenya maria makiri kuona ria wagitinda bururi-ini na Africa Cup of Nations no irathie na mbere tha ici timu iria irathaka nĩ cia gĩtaro kia Africa irathiro, timu ya Uganda na timu ya Tanzania, Uganda Cranes na timu ya Taifa Stars ya kuma kuria Tanzania. Tha ici ndagĩka ĩno nĩ ya 69 na ndĩrona timu ya Tanzania nĩrĩ kũringa timu ya Uganda na ngũru ĩmwe gwa kĩbũgũ. Tha ici tũraria nawe, Tanzania nĩwe ĩtongoretie na ngũru ĩmwe gwa kĩbũgũ thĩinĩ wa mbĩtĩka irathi na mbere cia Africa Cup of Nations igĩthakĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa kũrĩa wĩtagwo Morocco, na andũ a Arsenal no marakĩigua makenete tondũ timu yao nĩ ĩkĩhotanire mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ a Chelsea no maroria nĩ kũrathiĩ atĩa, nĩ 1-1 marathaka na Aston Villa ndagĩka ĩno nĩ ya 72, timu ici irĩ draw ya ngũri ĩmwe kwa ĩmwe. Reke ndigana na icio tondũ icio ndirenda gũkũhe mũno, iria cia bata mũno makĩria nĩ iria Ng'ang'a wa Njoroge atũharĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ. Inoro hwainĩ. Atongoria a mũng'ethanĩro kũnyũrũria mendekithia ma Mudavadi ma gwĩka gatiba mogarũrũku magana maetĩkia kũnyita itemi mahoya-inĩ ma mwaka kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga na maabitha atatũ a borithi cia traffic gwĩkio ngono magĩtia mahaki mwena wa Sondu kũrĩa Kisumu. Cyrus had concerns
about his safety. He was actually making arrangements to better secure himself. Oga kirema ri tutikate kuhoya kirema no tukakuhoya kirema ile toni koko corona break through na ngai ni ndathima ni turathimaga ni kuri arume matukanaga muno na atumia mendete gutukana muno na atumia feri ukona mundu arethinikiriria na kuri atumia mari riu atumia ni kuigwa ringi mauga abu ni marahutio ni mundurume. Kuna sehemu inaitwa Majimoto ambaye ni Majimoto Springs ambaye ni maajabu ya Mungu na ni mahali nzuri sana ambaye kaunti anaongeza kufaidika kwa revenue. Tone muguikara mathaa meri mai-ini riu geragia kuhoya ihoya ria mwathani karema ukahoya ihoya riri ringi karema ukageria kuhoya na gikuyu na githungu gukariga. Tha inya cia utuko mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inooro FM na meane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atongoria a mwaho wa mung'ethaniro ni magithitie kiene mendekithia ma Minister Nyafara Wycliffe Musalia Mudavadi magwitia kura ya maoni mwigite mendekithia macio matanyite kuongerera iteno ria wathani wa President William Ruto endete gutwithania morito maria magomeire ya Kenya. Atongoria acio mathaa wa Ngari wa Karua, Eugene Wamalwa hamwe nangi mekoragia hindi ya mitha kugira uhoro muteti Cyrus Jirongo guku mucii munene wa Nairobi. Mwandiki witu Joel Kimani wa Njogu na agitwambiria mohoro maitu ma ithaa riri na riboti ino. Nirendekithia riria riambetie gutungio uregani ni atongoria matiganite guku bururi-ini. Mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua na murunawe wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa ni amwe a atongoria aria mareganite na itanya o riothe ria ucenjia wa katiba. Nyafara wa maminista Musalia Mudavadi muthenya wa ramithi ari kaunti-ini ya Vihiga augire bururi waya gwikora hatika-ini angikorwo ni ukarika ithurano-ini nene cia mwaka wa 2027 utagite na kura ya mawoni igie maundu megie ucenjia wa mwathanire. Ni ugi uria ureganitwo naguo ni muikariri giti wa kamiti ya bunge igie maundu ma gatiba na mwathanire Karuri Omondi. By telling Kenyans that elections may not be held because census was not done and trying to bring in a lot of issues that can go into a referendum is actually to create unnecessary anxiety over extension of presidential term, which I don't think is a discussion that we should even entertain. Aria makoretwo makiregana na riendekithia riu maugite no ni njama hithanie ni thirikari ya kuongerera ihinda ria atongoria gutungata ofici-ini. Now, if you look at Article 255 of our Constitution, extending the presidential tenure requires a referendum. And if you are saying those elections will not be held in 2 years, in effect, you cannot even extend the presidential tenure because there will be no president in the Republic of Kenya. That is what I'm telling you, because the president's term is 5 years. Ndomereri-ini yake Eugene Wamalwa wa kiama kia DAP Kenya yuritie atongoria kurumirira nginyo cia Jirongo na gwithema na uteti wa nyamukano. If there is one thing we can pick from Cyrus, the greatest honor we can bestow upon this man is to fight for what he fought for most, Luhya unity, the unity of the Mlembe nation. Nake murunawe wa kiama gia PLP Martha Karua augite Jirongo araikaraga na guoya iguru ria muturire wake atanatungwo ni mutino wa farafara itura-ini ria Karai mwena wa Naivasha. Cyrus had concerns about his safety. He was actually making arrangements to better secure himself. This accident came before that time. So those questions will linger, but for now we stand with the family, say farewell to a person who had a large heart. Atongoria acio maritie mari igongona-ini ria kiririkano kia mubunge wa tene wa Rugari Cyrus Jirongo kanitha-ini wa Sita mucii-ini munene wa Nairobi. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Igwatinda mihango meigi barabara-ini ya mwe ya guthie kure bwehindi ya mahoya ma mwaka maria matabanagio kirima-ini gia Kirinyaga. Mutabania wa mahoya macio Samuel Kamitha oigite mekurongoreirie gutega bururi mahoya-ini riri kuri na morito maingi ma kiwonjoria na andu aria manyitirite mihari mahoya macio ni makomithitie atongoria a kiuteti kuma kirima-ini aria marendekithia kirima kia huranio maita meri. Mwandiki witu Johnson Muriithi ari na uhoro uyu makiria. Tukite haha
nĩ ũndũ ũrĩa bũrũri ũhana bũrũri ũti mwega na tũngĩaga kũhoya mahoya maya tũkaga haha tũkahoya direct kũrĩ Ngai kũhĩtũkĩra araika arĩa mũgwanja twaheirwo nĩ Ngai bũrũri ũyũ nĩ ũgũthũka. Nĩ maboya marĩa makorirwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga marĩa makorirwo makĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩanjĩro hakuhĩ na Samson kona barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu, na kũringana na mũtabarĩri wa maboya maya nĩwe Samuel Kamitha nĩ akorirwo akiuga maboya maya nĩ magũkorwo makĩboera bũrũri nĩgetha ũkorwo na thayũ. Bũrũri warĩkia gũthũka ũcokaga square one, maendeleo mothe magathũka, andũ magatuĩka nĩ morire bũrũri wao. Ũguo kũrigĩrĩria maũndũ maya matingĩrigĩrĩrio nĩ ciraha, marigagĩrĩrio nĩ Ngai. Kĩrĩndĩ kĩnene na ndini ciothe kuma thĩinĩ wa kaunti ciothe 70 nĩ makorirwo magĩkinya thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga gũkũ makĩboera bũrũri thayũ. Niĩ njĩtagwo Mbũgu wa Ngũgĩ, ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Mwenda, na ndĩ Mũgĩkũyũ gũciarwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Nĩ tondũ Kenya nĩ ĩmwe, kĩbandĩ nĩ kĩmwe, rwĩmbo wa taifa nĩ rũmwe, rangi nĩ ĩmwe, bendera nĩ ĩmwe na mbeca nĩ ĩmwe, gũtirĩ kabira na marĩtwa makwa njĩtagwo John Waitha Beta wa kuma kũrĩa Kandara. Gũka kĩrĩma rĩ, tũtiũkaga kũhoya kĩrĩma, no tũkaga kũhoera kĩrĩma-inĩ tondũ nĩkuo gũkorwo na breakthrough, na Ngai nĩ andathima, nĩ atũrathimaga. Gũkũ maboya maya magĩthiĩ na mbere, arĩa makoretwo makiuga no mende kĩrĩma gĩkorwo gĩkĩabũranio maita merĩ nĩ makorirwo magĩkũmithio na njĩra nene. Njĩtagwo Karanja wa Mwangi, kũhoera bũrũri witũ. Na andũ acio marenda kũgania kĩrĩma nĩ wanasiasa arĩa matongoragio nĩ nda ciao, matiroraga ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ na kũnyitanĩra kwa rũrĩrĩ rwitũ. Kwenda kũmacokia hĩndĩ ya mau Mũembu, Mũmĩrũ na Mũgĩkũyũ othe a Kĩambu, Mũrang'a na Nyĩrĩ manyitanĩra na magĩita thakame makĩnyua miuma na makĩhĩtanĩra ũrũmwe. Wanasiasa gũkĩra rũcinĩ rũmwe mũndũ ũtoĩ ruo rwa Mũgĩkũyũ akambĩrĩria kũgayania kĩrĩma. Ũcio nĩ wĩyendi, na wĩyendi ũcio wa wanasiasa nĩtũĩ na nĩtũrawona, ona nĩ matuĩkire kũgũragwo nĩ mbeca, na mbeca icio magũragwo nacio iromathũra. Kwa marĩtwa mbĩta wa Martin Mũtwĩri nyumĩte kaunti ya Embu. Maũndũ mau tũregua atĩ maũndũ ma kũgania kĩrĩma, kuoera kĩrĩma kĩthiĩ na mbere gwĩkara wĩ kĩrĩma kĩmwe, tũtirenda maũndũ ma kũgania atĩ maũndũ ma kũgania kĩrĩma West kana East. Marĩtwa makwa naniĩ njĩtagwo Ng'ang'a wa Gĩtaũ. Nĩ ndĩroria athuri othe kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ, tafadhali na andũ aitũ tũtigetĩkĩre kũgayanio. Kũrĩ andũ mĩrengo ĩroka kũgania bũrũri witũ, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, na nĩ tũramũria kwa unyenyekevu mũtikae gwĩtĩkĩra kũgayanio. Ngiriboti no Royal FM kuma thĩinĩ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Maofitha atatu a borithi cia traffic nĩ maikirio ngono magĩtia mahaki mwena wa Sondu barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ kũrĩa Kisii. Atatu acio maobanĩirwo nĩ maofitha kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC thutha wa gũkunyĩrwo nĩ ahũthĩri a barabara ĩyo. Atatu acio nĩ Recho wa Getha, Wilberforce Coffee na Shadrack Nerima arĩa matungataga ceceni-inĩ ya borithi ya Sondu. Kamĩtĩ ya EACC ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka barabara-inĩ ngũrani hĩndĩ ĩno ya mambura na muoroto wa gũtigĩrĩra agũthĩri a barabara matiretia mahaki nĩ borithi. Maabitha acio rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kisumu Railways magĩtanywo igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ ya kiumia tũraingĩra. Mũciĩ watu ginotana Tũrike ũteti-inĩ kũrĩa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister wa tene mũtigaire Raila Odinga nĩ kĩratigire ithenya inene ũteti wa kĩbũrũri mwaka-inĩ ũyũ. Kĩmwe gĩa icigo iria cirahutirio nĩ gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ateti aingĩ maremathagĩra ngumo na njĩra kũnyũrũria na kũnyaka Odinga, na ateti aingĩ kĩrĩma-inĩ nĩ hĩndĩ marambĩka ũteti wa werũ magĩcaria njĩra ingĩ njerũ cia kwĩyendia kũrĩ mũingĩ hatarĩ kũhũthĩra rĩtwa rĩa Odinga. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gĩkuũ kĩa Raila Odinga kĩraguũririe bĩnji njerũ ũteti-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ, ithenya rĩake rĩkĩonekana gũtamba makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ na kĩrĩa ihinda iraya ũteti wakĩo wambagwo na mĩthingi ya kũng'ethanĩra nake. No rĩu thutha wa gĩkuũ gĩake, muonere wa ũteti rĩu ũkĩonekana kuoya mwerekera ũngĩ. Ataaramu a maũndũ ma kĩũteti makiuga gĩtarũ gĩkĩ gĩtigĩtwo gĩtarĩ na thũ ya kĩũteti. Peter Mũcirũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Andũ nĩ marathuraga mũndũ kũringana na ũrĩa wanyitwo guoko nĩ Raila, andũ makarega ũrĩa wanyitwo guoko nĩ Raila, o mageka mathabu mao makona Raila mũndũ mũru mũno, na thaa ici ningĩ nĩ marauga mũndũ ũcio nĩ mwega tondũ ona nĩ atukanĩre no mangĩthura gwa thaa ici rĩu.
mbere Uhuru no wanyitete Raila guoko na ni maragire kumunyita guoko ni undu wa gukorwo mwena wa Raila uguo ru ni kuga thaici Raila arikia kwehera uteti wa kirima ni mugaruruku na njira nene muno. Gicigo giki riu gikionekana kwarira weru ndama ciakio atongoria magietha mwerekera mweru wa kiuteti kuriona makoretwo magitetirithia bata wa uteti wa uthii wa nambere oro undu umwe na wa kiguni kuri muingi. Nimeweka amendment nikasema hii levy wameleta hii levy ya kutoa 3.85 shillings per kilo of tea sold through auction or through direct sales. Hiyo nimeikataa. I need your support. Because Kenya is a strong country with internal resources, this issue of profligate borrowing must come to an end if we really care about this country. Muthingi wa uteti uyu ukigaruruka kuma kuri kung'ethera mundu kiumbe henderi wa atongoria makiendekithia mabataro ma muingi wa gitaru giki kubashirirwo. Kama siku ile ulikuwa na Crown ungetusaidia tupate vile vitu ambavyo tulikuwa tunafuata, labda tungekusikiza. Lakini saa hii Crown imeanguka ndio sasa umekuwa mtu yetu. Hapana. Okoroni horo wa university kwa na programu njega muno ya help. President yaroka rau atubigaruranie tule programu njeru ya gututukania ciana, uyu ni muthini, uyu ti muthini, uyu ni mutongu, yanga uyu ni arikina. Programu iroka irarema. Na kiuria kinene ari ni kana gitaru giki gia kirima ni kiriaria na rwario rumwe kana njatukano ciegie nuko iwa gitaru kiu nocio iguthegea na kwahurania urumwe wakio. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Tuthie gicoa-ini kuria gicukiro gia feri kia Mombasa nikio kihuthagirwo ni muingi wa gicoa-ini kuringia ngari na mirigo iria-ini ria uhindi. Gicukiro giki kianakorwo na mathina maingi maria ni hamwe na feri gukwama undu umwe na wici uria uhanikaga kumana na muhatikano munene wa andu marahinga 300,000 ni mahuthagira feri oro muthenya aikari makiendekithia ciongererwo niguo kuhuthia mihango ya ukui. Mwandiki witu Francis Madi akimurika ciĩgiĩ ukui wa feri kuria Mombasa. Gicukiro-ini kia feri kia iria ria uhindi mwena wa Mombasa kuria makiri ma andu o muthenya mahuthagira feri kuringa iria ria uhindi. Kuma rucini rwa tene o nginya hwaini mihango ndirugamaga guku amu andu ni nginya mathie na mbere na mihango yao ya o muthenya. Feri ici cigikuua andu makiria ma 300,000 o muthenya. Muhatikano munene uria ukoragwo feri wanatuma andu aingi mekore hatikaini ya kuiyo indo ciao. Ni gukoragwo ringi na muhatikano na andu aingi aria mararinga rikoni magithie Mombasa ni undu wa mawira mundu ni ukoragwo ni macereirwo muno na muhatikano wa feri ugakorwo ni munene muno tondu ongorwo kuri kundu guikaraga andu aingi ni andu aria maikaraga rikoni. Andu aria makoragwo me feri no ukore ni andu makiria ya 100,000 makiringa. So ni gukoragwo na muhatikano munene muno riria feri ya feri. Ni ukoraga ringi haria ngari ni nyingi muno na ringi feri ni taigire. Ni guikara ona almost 1 hour wetereire. Kugu gikorwo wina kaundu uma nako kahinahi ndungihota gukahingia. Gitumi no nginya ucerecwo hau na ndihota kuhuthira njira ingi njira ni feri. Kwa nowadays nituonete kidogo musongomano ucio ni uthiete upunguite na nguhopu the best ate ageni aria magatuceragera kahinda kau uguo gateneri no makwenderea gutucerera tondu hindi iyo kurari na muthongamano ucio muneneri ni maretigagira muno ni undu wa insecurity kana andu ayo uguo makoragwo makihingura mihuko ya andu. Oho mutukano wa arume na atumia thiini wa feri wanarehe githagathago kuri ahuthiria feri. Ni kuri arume matukanaga muno na atumia mendete gutukana muno na atumia feri. Ukona mundu arethinikiriria na kuri atumia mari. Riu atumia ni kuigua ringi mauga mbu ni marahutio ni mundu rume no agakimenya mundu ucio ringi ni mundu ina tabia mbaya na ni areka maundu matagiriire. So hau naho ni abatie kurorwo ringi kungihoteka gukorwo na feri ya arume na gukorwo na feri ya atumia. Undu uria aingi metigagira ni feri gukwama kuona hindi iria ya kwama o mundu akoragwo akiuga ihoya na ruthiomi rwake. Na feri igukwama ugeragia kuhoya na mahoya ma mithemba yothe tondu ramenya riu ri tondu muguikara mathaa meri mai-ini riu ugeragia kuhoya ihoya ria mwathani rikarema ukahoya ihoya riri ringi rikarema ukageria kuhoya na gikuyu na githungu gukariga tondu feri ni kwamire na ringi ererio ni mai kuria guothe guthie ni guthie gukore ni mukwiririe deep sea. Riu mugikona andu aria mekumuokoa kana mekumuhonokia ni muikaraga muno. Feri kulingana na feri masaa yenye kumejaa sana kuanzia asubuhi saa 12 hadi saa 2 huwa imejaa. Msukumano huwa kuna kusukumana sana. Pia kiparaveta pa masaa jioni pia
watu ni wengi, so kama unakuja mzigo wako kana mzigo wako vizuri, sije mtu akakuchukulia, maana saa nyingine mtu anaweza akakuokotea mzigo. Ageni itumagioka gutucerera matikaigwe mena guoya tondu thaici muthongomano ucio riu thaici ni upunguite kidogo na moke makimenyaga obvious security sawa onokorwo feri thainge ni ciukaga igakorwo cina gathina haha na haria feri ni ciukaga uguo ugakora ni ikwamire thaici kuringana na mubango uria wikuo feri ni cikoretwo cigibangwo na mubango uria wagereire koguo me karibu muno. Ona kuri uguo aingi maneyonera uboco wao kuhitukira muhatikano wa andu aingi aria mahuthagira feri na kuringana na wonjoria uria wiho thaici turona kidogo duhiana ta mahinda mauguo mahau gabere thaici ageni ni turakoretwo no twina ingi kahinda kau gatene no thaici ageni ni turona ni mapunguite kidogo although turahope the best ni njui ageni no makwenderea gutucerera na twonjoria-ini riria mokite ni tuonaga kanyamu kidogo. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni ndetagwo Francis Madi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro muciĩ wa Tuginotana tutirihire kuria Naroko kuria bururi wa Kenya ukoragwo na iguciririo nyingi iria agendi maceraga kwirorera magegania ma ũmbi wa Ngai na thengia nyanjara cia nyamu cia githaka iri igucagiriria namba nene ya agendi ino kuri iguciririo ingi itakoragwo cikireirwo muno na kuria kaunti-ini ya Naroko ni kuri githima githarukaga mai mahiu maria macoka gutherera mita igana rimwe haria andu mathiaga gwithambira ni githima kigucagiriria makiri ma muingi aikari makiendekithia kira matwa wega makiuga no kirehere kaunti utonga muingi wa mbeca. Wanyoike wa Mbugua ni acerete mwena ucio na akahariria riboti ino ya mwanya. Riria wakiugwa ni kuri itura riuikaine ta Majimoto gicigo-ini kia umbunge kia Naroko ya muhuro kaunti-ini ya Narok. Ritwa riri riokire ni undu wa githima kiho ikoragwo gikiruta mai mahiu na nikio itura riri rietirwo Majimoto ni undu wa githima giki indi ni handu agendi mangithiaga na kurehera bururi kigina hamwe na kaunti ya Narok indi gitikoragwo gikirumbuio ni mundu na ikaria guku matongoretio ni Senei ya Goitiko na Muliro Nicholas makiuga ni wega githima giki kirigicirio wega kuona ni kindu kia magegania na ni kindu kingirehera bururi mbeca nyingi. Tuko na sehemu inaitwa Majimoto ambaye ni Majimoto Springs ambaye ni maajabu ya Mungu na ni mahali nzuri sana ambaye kaunti ya Narok ingeweza kufaidika kwa revenue, ingeweza hata national government pia wangeweza hata kuangalia vile iko watafiti. Kwa hivyo ningetaka kusema ni sehemu ya maana sana katika kaunti ya Narok ambaye wananchi watangekuwa wanaenda kutembelea. Tungefurahia sana kama serikali ya kaunti ingeweka hii Majimoto Springs kama tourist attraction, kwa sababu kuna mahali kama Lake Bogoria ambayo pia iko na hot spring, ni kama tu yetu ya hapa Majimoto. Huwa watalii wakija Kenya wanaenda kuiona hiyo maji na labda kuboil mayai na kujua ni kama chanzo cha maji kwa moto huko. Pia sisi hapa Majimoto kwa kama tourist attraction. Makiuga kingithondekwo wega no gitume ikari ingia Naroko magie na wira makiria mbeu njithi na no giteithia andu wa Majimoto na njira nene. Makiuga ona undu uria ukiri wa magegania andu aria makoragwo magithambira githima-ini giki matiri makorwo na thina wa ngothi ona hanini. Juu kuna vijana watapata kazi, kwani sasa hii hakuna ajira Kenya, kazi wako na job haipatikani. Kazi kama hiyo ya makambi, mahali ya wazungu kuja kulala, wa guide mtu labda wa kuonyesha watu mahali hiyo maji inatoka na kuogelea. Kwa hiyo Majimoto utapata matibabu ya ngozi na mambo mengine mengi, na ningesema mtu ni vizuri kaunti ya Narok iweze kuelewa na iweze kuweka mikakati ya kutunza ili waweze kupata revenue kutoka kule na wananchi hapo pia waweze faidika, kwa sababu ni jambo la maana sana. Dickson Ole Tongoyo manager mwa wa kambi mwerere Majimoto akiuga ni makoretwo magitwara ageni yao na magakorwo ni marakenerera kuona githima giki. It's an eco tourism hub. The spring attracts visitors keen on nature, bird watching and adventure. It is also a community uplift. The source is also a fresh water source, a vital source for both community and wildlife, sustaining our large ecosystem. Aikaria makiuga uria angi marihaga nigetha kuona kirurumo kia mai mwena wa Nyahururu na iria-ini ria Bogoria niguo kwagereirwo na githima-ini giki. Ningependa kuhimiza serikali kuu na serikali ya county na kwamba vitu kama hizo tutaweza pata kupitia vitu kama hizo vile tunapolipisha. Tunaona for example
ile ambayo ile Lake Bogoria ama tunaangalia pale 14 Falls, tunaona kwamba kabla hujaingia hapo lazima kuna hela, kuna mlango ambapo kuna wafanyikazi hapo wanalipisha ukitaka kuingia kwenda kuiangalia ile 14 Falls. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma mwena wa Majimoto kaunti ya Narok, ritwa rĩa kono Wanyoike wa Bugua. Riboti ya mwandiki witũ Wanyoike wa Bugua kuma kũrĩa mwena wa Narok nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ĩthiranĩte. Oro ũndũ ũmwe na mohoro maitũ mũthia wa Jumamothi, ngatho cia mwanya nĩ gũtindania hamwe na metha itũ ya mohoro. Rĩu ngwendirĩria mahinda mega ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria ũtukũ ũrĩ wothe. Rĩu tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Yes, Ng'ang'a. Yes, Rifari. Merry Christmas. Merry Christmas. Nĩ ndiye thigũkũ. Good. Ndikĩrĩa gũkũ mũndũ witũ. Ũragũkũ matũũra-inĩ. Ndĩ gũkũ. Ndũkamahe mũndũ wa Ngai tondũ rĩu rĩ. Rĩu ona gũkiuga nĩ ũyũ kana kanyamũ ĩ. Tondũ anga nĩ okĩrĩgĩte na kuma tũũra-inĩ. Kanyamũ ko gatingĩkĩaga. No no nginya nĩ baada ya kazi. Nĩ tikau. Gano kana kĩenyo gĩa chapaci chapaci ici tikiri nginyire gũkũ thaa 5 na ndionete kanyamũ. Aya ndindĩte o hahoro ũguo. Atirĩrĩ ndũkamake ruo na warĩkia ũrarĩkia rũciũ. Ngarĩkia rũciũ. Warĩkia rũciũ. Wona warĩkia rũciũ rĩ. Rĩu karĩa gũthiĩ ũngĩenda rĩ. Rĩu thiĩ nũme. Kũrĩa rĩ. Nĩ ũgaka atĩa? Nĩngatũngana nako. Nĩ ũgatũngana. Ĩno karĩ nayo kĩngathiria atĩa? Kayakua. Nĩ were yarĩria. Nĩ yarĩria gũkũ ĩ. Yarakario nĩ kamwana kau. Na namenya tũgetaga Kamira boy kana tũgetaga atĩa? Kareko. Okero. Kadakaria mũno. Atirĩrĩ. Uganda na Tanzania. Nĩo me kĩharo. Nĩ ndambĩ ya gũkũ African. Tanzania kĩra. Ona no maremwo. Nĩ maremwo. Ndagĩka nĩ anaite tu. Mongererwo ndagĩka cigana? 6. Guo matigĩti 4. Atiga 4. Na thaa ici Uganda ĩngĩrĩ mbere. Uganda ĩngĩrĩ na mbaũ 2. Mayo penalty. Kamwana kau na nĩguo ndĩkakoragwo ndĩkahĩtũkĩtie rĩ. Ndĩkaremwo biũ. Na nĩ wamenya no gateithio na hĩndĩ ya kĩrĩa. Hĩndĩ ya CHAN. Ndini ki makaheaga nĩ magetĩkĩtie mũno. Gwĩciria ona ũragaikaraga rĩ, taguo no ngĩrora gũikarĩte hau rĩ. No ĩcie nĩ kamũndũ kega mũno ĩkagwĩtigĩrwo. Nĩ karazumba mũno. Nako rĩ. Kumbe hatirĩ wĩra. Hatirĩ tamakagate penalty njega ũguo. Penalty ndagĩka ya mũico nĩgetha Uganda ĩngĩakorwo ĩrĩ mbere. Kũhonokia bũrũri tondũ menye Uganda mena mbaũ ĩmwe tu tournament ĩno tondũ game ya mbere nĩ makĩanũrirwo. Matirĩ na mbaũ ona ĩmwe. Rĩu mũthima mweke wa gũthiĩ nĩgetha matisi makĩgĩa na point 3. Rĩu ko nĩ magĩa 3 rĩ. Rĩu nona nĩ maũndũ ũrĩa magĩcoka mangĩmaikarĩra. Nĩ mangĩrĩ na mwĩhoko kidogo. Kaĩ gũtagĩthwo na referee ũyũ nĩ very fair a very good referee. Nĩ ararora game ũrĩa kwagĩrĩire. Ndaigua commentator akiuga atĩrĩrĩ nĩ aretĩkĩria mũbira ũthakwo. To mũthaki aringwo kaiga ngio karũgamia. Aringwo gathũngwo karũgamia. Arauga wega mũno. Let Africans enjoy the game. That is good. Rĩu thaa ici nĩ 1-1. Rĩu nĩ 1-1. Na timu ya ĩrĩa mena Tunisia na timu ya Nigeria thĩinĩ wa group ĩno. Ũguo Uganda mangĩhota rubĩtika ya mũthenya ũmũthĩ rĩ mangĩkorwo me hakuhĩ mũno makimenya atĩ matigarĩtie ngucanio rĩngĩ ĩmwe tu magetha magate tigiti wa kiu ikinya rĩu rĩngĩ tondũ akorwo nĩ magĩthiĩ draw ngucanio ĩngĩ ya mũico rĩ mangĩkorwo meki qualify no rĩu rĩ ũguo nĩ kuga aya erĩ no manya Tanzania manyitĩra rĩ mena ngucanio mena point 3 ciao. Tunisia Carthage Eagles na mena ciao cigana 3. Rĩu umenye goalkeeper kwa ũrĩa uranyitĩra mũbira ũrĩa ngani ũkũgĩa samani na menya goalkeeper ũrĩa uranyitĩra Uganda rĩ na mĩaka 40 mangĩkĩmũhutia rĩu ndiramenya kana nĩ ekwarahũka na ihenya. Nĩ mũringe wega, we nĩ mũringe wega. No arathiũrũrũka. Athiũrũka ta mbira. Na nĩwe captain wao. Na nĩ mũhiũ mũno. Ndakwĩra. Anyway, rĩu rĩ tukĩonera maũndũ megũkorwo makĩhana. Tindĩkaga. Ndaigua atĩ kũrĩa andũ a Ferry marenda igĩrĩ. Tondũ athuri nĩ matirathiĩ wega. Twĩna tabarĩra ya hutia mũndũ.
Rĩu ferry nĩguo gwetha ferry ya hutia. Ferry ya hutia mũndũ. Tondũ nĩ wamenya rĩu athuri kũrĩa ferry handũ ha mathi makĩre ũmathiaga maũndũ mangĩ kũu no ti othe. Mũthuri ũcio nake aciaria gĩtaũ. Rĩu nĩ agĩkoragwo kuo mũthenya ndarakĩhitha ũndũ. Na tokorwo nake anekora nĩ kũhonoka honokete thutha ũyũ. Rĩu makiuga marenda atĩ ferry yandĩkagwo female ferry. Female ferry ĩno ndĩraigirwo nĩ mũndũ rũme. Gĩkagĩrwo male ferry. Rĩu rĩ keka kome. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Shesheni hakuwe nawe. Angaramani wenda kũmĩte gĩcagi, indina inoka thigũkũ na tikũrega, igana rĩtingia ndwarire na rĩnjokie, ngĩrĩhe maitũ na ngiuga rĩnyue cukari, ngiugerwo ndĩo no ndĩrahũra kĩrĩyo, no ndĩrahiya ndirĩ na njoini tithũku, gũkũ Nyairobi tũtũragio nĩ mwĩhoko, kuonacio mũthĩ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra. Oma wetathi gũkũ tũmĩano igĩ moimie mbũgĩ, maimagini ikeno iria makenaga, icio nĩ iroto ndarĩ kanyamũ mũhuko, gũtirĩ ũthũire kũrĩa wega tiga kĩaga. Ona niĩ magwetanga no tũmeciana ihũgie matu, citinde mũciĩ gĩthiũrũrũka riko-inĩ, kinya inengerwo wa mbere hura rũgĩo, ona ingĩ ihũnagio nĩ mũciĩ gũikarĩ irarĩa. Amwe mendagia ng'ombe mweri wa kanana, nigetha mambĩrĩrie kwabanga thigũkũ, makaiga mbeca tũrimo-inĩ magakira, ona ũngĩ marũma mĩkonyo matingĩrekia. Wacha mchezo ya thigũkũ ici, wawanjareke ngũtarĩrie thigũkũ, nĩ rĩrĩa rĩothe ũtekũrĩo nĩ igego, ihĩndĩ rĩoneko kamunya kĩrĩa kĩrĩho, na mbembe oneko kamiuna gathawa, ĩkainya ĩni igũkũ njega nĩ rĩrĩa wĩna nda njega, ikuno rĩoneka rĩgakira
kuotangiria mwanga woneka ukawĩkia kuo mĩtũkĩ na woimĩra ndũ-inĩ mĩkwekwe ndĩrĩ ũtiganu ũkĩũniĩ nĩngenago na igĩthĩnjaga thungura bata nĩ nyama ngarorere na gatheri ndona karũbũ ndatarĩ kinya cia njaũ rũciũ ngĩũkĩra thigũkũ nĩrathirire kwisha mũhatĩkano bathigũkũ ndiotaga karirĩagia gorota nĩguo ngwa njogu ndeka mathabu anja yarega kuoneka koiga ngindĩrie mũciĩ witũ ndũrathama ondere inũka ciothe gakwa nĩrĩ ũkeruaga mũsafiricĩra ndũtũ indo twa thigũkũ ingĩkĩinũka ndĩa mũgogote nĩ ũrĩ wĩra nĩitũgacemania mũgĩũka na niĩ ngĩinũka nĩitũgacemania mũgĩũka na niĩ ngĩinũka thigũkũ ciothe gakwa nĩrĩ ũkeruaga mũsafiricĩra ndũtũ indo twa thigũkũ ingĩkĩinũka ndĩa mũgogote nĩ ũrĩ wĩra tugacemania mũgĩũka na niĩ ngĩinũka tugacemania mũgĩũka na niĩ ngĩinũka okuo rĩngĩ okuo mbũrũ wa wanja ũraigua cami wa nyambura gĩkũrua the ũrendia mwĩtha kũu makongo mathondeke mwĩrĩ tu cinyĩroro wau mũturi wa mwarimũ wa mũturi ojo mbũrũ wa wanja hĩndĩria Jeff wakinya Rũirũ etagwo mbũrũ wa wanja rĩmbo rĩtagwo ndinainũka thigũkũ we nĩ ũrainũkire thigũkũ no nyende ũnjĩre kũhĩtũkĩra namba ya SMS 22989 ũkĩnjĩre kana hiwe nĩ ũrakĩgire na kanya ga gũkĩinũka thigũkũ na angĩkorwo na kĩgĩa na kanya ga gũkĩinũka thigũkũ hihi no ũkĩnjĩre nĩ kĩĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirio ga gũkorwo ũkĩinũka thigũkũ na hihi kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio hihi kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio hihi ũratũmire biũ wĩigua no wende kũinũka thigũkũ na angĩkorwo na inũkire thigũkũ rĩ kũhana atĩa mtoto wa dadi akorwo nĩ ũragĩthire thigũkũ rĩ no wega ũkĩnjĩre hihi thigũkũ yaku ĩrakĩhanaga atĩa 22989 na kana 0722 na 0735989989 ĩno cio tũreka nawe mũthenya wa ũmũthĩ oh yes nĩgetha ũkĩnjĩre hihi kĩndũ gĩtagwo thigũkũ yaku ĩrakĩhanaga atĩa Christmas yaku ĩrahanaga atĩa o gũkũ twetereire mwaka mwerũ kĩambĩrĩrie no nyende gũkĩmenya hihi kũringana nawe nĩ ũrainũkire thigũkũ na korwo nĩ ũkire thigũkũ ĩrahanaga atĩa na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragũkenire mũno makĩria na thigũkũ ĩno ya mwaka ũyũ wa 2025 hihi no akiuga mũndũ wĩtagwo mbũrũ wa wanja arauga niĩ ndingĩrainũkire thigũkũ tondũ nĩguo gakwa gakĩruhaga ndinahota gũkĩinũka ũguo nĩguo ndĩrakĩrĩ wĩra mũno makĩria nake akauga niĩ ndinahota kũinũka thigũkũ tondũ rĩu ngari nacio nĩ wakĩmenya inakĩambatĩtie thogora igakĩambatia ũguo ndinahota kũinũka thigũkũ tondũ wa thogora wa matatũ ũrĩa ũrakĩrĩ igũrũ na ndingĩrahotire gũkorwo ndirarĩ na fare tondũ tũtwandarĩa njĩra ndinainũka ndirarĩ na fare so no ũkĩnjĩre hihi we kana nĩ ũrakĩgire na kanya kau ga gũkĩinũka mũciĩ nĩgetha mũkĩrĩanĩre hamwe na andũ a nyũmba andũ a mũciĩ na no ũkĩnjĩre hihi kĩrĩa kĩrakĩgiririe we ũkorwo ũkĩinũka 22989 ona kana thĩinĩ wa kũrĩa kwa Facebook tũrĩ okuo live Inooro FM na kana 0722200720 na 0735989989 tira kana we nĩ ũragire na kanya ga kũinũka thigũkũ acha mchezo ya thigũkũ ici mawanjareke ngũtarĩrie thigũkũ nĩ rĩrĩa rĩothe ũtekũrĩo nĩ igego ihĩndĩ rĩoneko kamunya kĩrĩa kĩrĩho na mbembe oneko kamiuna gathawa ĩkainya ĩni thigũkũ njega nĩ rĩrĩa wĩna nda njega ikuno rĩoneka rĩgakira
tangia mwanga woneka ukawikia kuwa medoki na woimera ndo-ini mikweko ethiri utiganu ukiunie inegenago na igethenjaga thungura bata nĩ nyama ngarorere na gatheri tona karũbũnda tarĩ kinya cia njaũ rũciũ ngĩũkĩra thigũkũ nĩrathirire kwisha mũhatĩkano bathigũkũ ndiotaga karire agia gorota nĩguo ngwa njogu ndeka mathabu anja yarega kuoneka kwaiga ngindĩrie mũciĩ witũ ndũrathama ondere inuka thigũkũ ciothe gakwanĩrĩ ũkeruaga mũsafiricĩra ndũtũ indo twa thigũkũ ingĩkĩinũka ndĩa mũgogote nĩ ũrĩ wĩra nĩitũgacemania mũgĩũka na niĩ ngĩinũka nĩitũgacemania mũgĩũka na niĩ ngĩinũka thigũkũ ciothe gakwanĩrĩ ũkeruaga mũsafiricĩra ndũtũ indo twa thigũkũ ingĩkĩinũka ndĩa mũgogote nĩ ũrĩ wĩra nĩitũgacemania mũgĩũka na niĩ ngĩinũka tũgacemania mũgĩũka na niĩ ngĩinũka okuo rĩngĩ okuo mbũrũ wa wanja yes na gĩkorwo ndũkĩrĩra mũbango mũthenya wa 31st muthenya wa 31st nĩguo twĩtaga wa kũrũgia mwaka Inoro TV tũrakũrera mũgithi mũnene mũno wa kũrũgia mwaka gakorwo kũ muthenya wa Wednesday muthenya wa gatatũ mweri 31 na gakorwo harĩ Quiver Sound Lounge Station Mwea kũrĩa rwĩmbo nĩ tu ũkĩringithĩrio nĩ aini wendete ta Nicky Joe na Mike Murimi na kĩo kĩringithĩrio nĩ Jeremano na tũrũgie mwaka ũyũ tũcanjamũkĩte mũno kũrĩa Quiver Sound Lounge Station Mwea na ũgacoka nĩgetha ũcemanie na atangathi wendete mũno makĩria na ũcemanie na wakarĩndĩ wa Deithi na DJ MACJ OJ Mark George Musapiri nake MC tiũngĩ nĩ mũndĩtagwo Jonato Gĩkonyore na Kamode nĩ mweri 31 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Quiver Sound Lounge Station Mwea nĩgetha tũrũgie mwaka na style no kĩndikane mwago ũyũ wothe nĩ ũgakorwo kĩrĩmemerekirio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Inoro TV ũndũ ũmwe na Inoro FM kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ ũguo ndũkanakĩgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩkatia wa gũgĩtĩra mũikari wa Mwea na matũra marĩa marigicĩirie na we hau na no enda gũthiĩ gũkĩrĩa kũrĩa mwena wa Mwea ũgakĩgĩa na kanya kau nĩgetha maũndũ makĩagĩrĩre mũndĩtagwo Tiffany Kimani geithĩka mũno makĩria Shiro Tiffany hi Merry Christmas geithĩka mũno makĩria asante sana na ũkĩngĩthirie andũ akũrĩa AIPC Bahati othe mageithie mũno makĩria sawa sawa na ũkĩmerekesha na ũguo tũkĩrĩ na kesha mũthenya ũcio wa mweri 31st sawa sawa tũgĩcemania ithuothe ningĩ tũkĩrũgia mwaka kanitha-inĩ witũ wa AIPCA Bahati Cathedral tũtikarĩte ndagĩka 21 ndagĩka nĩ 21 nĩgetha cihande thaa 5 kĩrĩa kĩrenda kũrĩa nĩgetha ũnyandĩkire kwĩtũkĩra namba SMS 22989 ona kana ũkĩhũrĩre thimũ nĩ kana hihi we nĩ ũragĩire na kanya kau ga gũkorwo ũgĩgĩthiĩ mambũra ma thigũkũ na hihi kana ndũnagĩthiĩ rĩ nĩkĩ kĩragĩthirio thiĩ na korwo nathire rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragũkenirie mũno na thigũkũ ĩyo tũrakĩrĩ nayo no tũkĩrĩ nayo tondũ kĩrĩragĩthira twĩna ihinda rĩngĩ rĩa gũkũngũĩra mweri 1 nĩamenya kũrĩ andũ matarĩ marainũka ona matarĩ marauma gĩcagi-inĩ marĩ o kũrĩa icagi-inĩ na kũrĩ makĩgĩte na kanya kau ga gũkorwo magĩgĩcoka na mũciĩ kana magĩcoka mawĩra-inĩ mao tondũ mũthenya wa mena mũthenya uma wa wĩra so we nĩ wakorwo nagĩrĩ na kanya kũinũka njĩra hello Rifari yes nĩ kwega mũno kari na mũndũ wĩtagwo Jerry Beba kana JD kuma Nyĩrĩ kũhana atĩa Jerry Beba Ndĩ sawa mũno ndigĩkwĩra mimi ni kijana wa Manchester City na ngagĩkena mũno nĩ tondũ twahota mũthenya wa ũmũthĩ ona korwo tũgũkĩendaga Arsenal ĩnyitwo ka draw nĩgetha tũgĩikare tũrĩ harĩa top of the table no tũgĩtwaranĩte nao bumper to bumper Arsenal ndiramenya ũrĩa no ũrĩ marũgamie tondũ marathiĩ gũthiĩ ĩndĩ no bũrũri wothe ũkenete na ũgakĩnũka nĩ ũndũ wa andũ metagwo the Blues gũtuĩka nĩ makĩhũrwo marumĩtio kũrumio rĩu bũrũri wothe nĩ mũkenu rĩu reke ngwĩre niĩ ndingĩrĩ gũkũ mtaani ndĩ gũkũ Nyĩrĩ ndĩraugire njikare ũguo for the first time ona ni njikare taũni mũciĩ ũyũ wa thigũkũ na mũciĩ nĩ kũ
mucino ha mukuru-ini na nduna inuka mukuru-ini ndirakiuga to ndirarĩ okuithi majuzi na no ngũthi ya mwaka mwerũ rĩ ino ya Christmas reke njikare gũkũ mtaani yonange nao andũ ũrĩa maikaraga nĩguo ndirakiuga ngiĩ na ihinda rĩega rĩa gũikara na mũtumia na twana na haroka wega mũno hau nĩ harokire wega tina gũtwara ũru ndingiuga nĩ handwarĩte ũru good Rwebu Julia Doweri atũkane makomire matongoretio no Njohi wa Kigo-inĩ thũ ya Ngoma Michael Njogu arĩ harĩa mwena wa Kĩbĩrĩgu na patron witũ mũrutĩte tũrutĩire ngobia HSC patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga othe nginya mũndũ ũgwĩtwo waru kana Michael Ndegwa rĩ maikare hau na tũtigakome. Thank you so much mũndũ tagwo gĩithĩke mũno makĩria wĩ kũrĩa Jaribeba kuma kũrĩa mwana wa Nyĩrĩ ni ndainũkire na mbura gĩcagi nĩ nene mũno makĩria mwangi wake arutaga studio aranjĩra kwa mbura haya kũndũ kũrĩa ũratha ici kũndũ ndona kũrĩa ũrarĩ Morocco ndona ngucanio gũthaka ya Tanzania na timu ya Uganda nginya nĩ kwambĩte kwamba kwa kũmemerekio nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa ĩ kũu ndirakĩmenya kana kwanyu nĩ kũrakiurire nĩ sawa hello yes hello there nĩ kwega mũno ari na mũndeta Mũha Junior na kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga ndakijiga nĩ ndĩinũkire na kuhana atia muciĩ gĩcagi kuhana atia nĩ ndũrĩ kwa ũkenirie mũno thigũkũ ĩyo gĩcagi no kũmwega mani gũtangĩre ciringi andũ nĩ kũhara aya marauga atĩa kũu ũguo maraiga abai nĩ kũbaru nĩ abaru ana matirari mũno na matũkũmwetereire mweya zate fasti nĩ tũkonana kũu kũu no nginya tũtĩ sawa thank you muno makĩria sawa Gather the Sia hi how are you huku ni mafuriko tu mvua imenyesha kabisa Gather Sia koroga kule mwana wa Siaro sawa Priest Patrick heyo Gatho hi how are you Gatho geithika muno makĩria Nyarari ya Nyandarua thank you so much na onayo rakijira tuinukire thigũkũ na nĩkora kĩrĩ kwega muno makĩria sawa ni kukosa aki singeenda home the George wa Mutito kutoka Machakos kwenda mataini no kathi uko mathima ma kwinuka ni tondu wa kwaga kindu mangikatia magithi nacio na kana magithi nakio okay sawa mundu togo ngigi wa Sorai na ndida kuona haito inoro iko top asante sana mbura nene niguonete Njoroge Mtetesi sawa aya kwanyu kondo urire ana kana kwanyu okorwo na kigine na kanya okorwo kiinuka no gitwire hihi uragithire muci urakora kuhana atia sawa na hii kindu nakenire muno gukorwo wi muci na ngikorwo na gena kanya guthie gicagiri ni kaundu karigo kau karagiririe ukorwo githie sawa thaici ni hindi tigarite ndagika 16 nigetha ciahande thaa 5 wega wa mundu ukarihwo na wega na wona weka ni okire okonagirira kaundu ga gwika mundu ru ndwe matharau muno maithe hindi no mundu na thigũkũ nginya thigũkũ no nginya ona ko nginya ni ngua kuheire no nginya rĩo ni andu irakuheire gathigũkũ ga kuinuka kiega kwa guinuka thigũkũ ana sati no ndiramugurire yuke nai na ukimenya na wakina ugo kaino no kaino ciaku anyway wega wa mundu karihwo na wega ona uru wake wothe no thino wega wa mundu no karihwo na wega na uru wake no karihwo na uru ebio gutire wathe ukare bigoro no kae kwana take heribia mono inie wendo adunya gwendete wanengere ange ona wega tunyo wendete atigwo kirira imuno yapa nikana jeka nayo ndikage maruru uguo ndiraigua onawe noguo ukaigua irimo ndĩraturwo onawe ũgaturwo merĩ thĩrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ kwĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ no ngĩ tene
ciuria ciria nyingi aiande wameneire kimunyeni wakwa kana ni wendo akirire ndigiri ukigesa magokera renda kuonagia ini uguo ndireyuria menyo nawe ndukeyuria wethage toro kaigua riri uri na mĩigua ĩtari geragia mũno gũtindania na ratakwa getha torangiendoreka nawe wadiganĩra makaeciruga ngona toni ndĩna thĩna no twatigana akiri ciakwa ikaicai mũno guo ndĩretherera arata na ũgetha na no gũkorwo kamacaria thĩna yothe yumage maria wanyandĩkire mamũico ona irumiria wanumira ciria gũkũ ĩthĩna ainia mũico kanjĩra atĩ ndokoiki nyanagĩkĩrwo mbete menya ndũrĩ wakwa ĩrĩngĩ ũguo wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte onawe ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta ĩmuoyo mundu no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru biũ gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩrwo igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩthiĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere ũngĩ onawe ũgatunjwo wendete otigwo kĩrĩra mũno mothe nĩ haha wajĩka ũru no gũkũ Hakimi Njoroge wa Mbũi wanjumĩkia kanyama wanaenda ũgacumĩkio wega mũndũ karĩhwo na wega wake na ũru wake ũkarĩhwo kũringana na ũru wake na mothe matirathiĩ atĩ na kũrĩ igũrũ nĩ haha o haha tũrĩ no ho maũndũ macio mageka atĩa gũkũ mũhuro wa rĩo tũtanambata rĩ twambĩkamba kũrĩkanĩria oro gũkũ thaa ici nĩ hĩndĩ ĩtigarĩte ndagĩka 10 nĩgetha cihande thaa ithano cio tukũ ĩtigarĩtie ndagĩka 10 kũrĩa andũ a timu ya Chelsea marauga woi kwani kuliendaje kwani tulie kuli haya sawa msijali mlitangwa kutwangwa lakini msijali hata kesho ni siku si ndio Jude Edora Mbarikiwa geithika muno makiria sawa mugo wa Gumosia geithika muno makiria Kioni geithika Magdalene Ohana geithika muno Magdalene yenda kurikio gojirite role sawa atire ndira muone gwa hana na ngorikende rĩu ihinda-inĩ rĩrĩa tũrakũngũĩra thigũ mathimo ma Christmas na nĩnjũĩ nĩũkĩgĩte na mweke ũcio gũkorwo ũkĩgĩa na mbeca kũkũ kwa Changamkia Krisi na ũrĩ na mweke wa kũhĩtania na mbeca ingĩ tondũ tarĩki ĩmwe nĩgũgakorwo na ciringi kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3 nĩgetha wambĩrĩrie mwaka wa 2026 na irathimo ũrahihinya *363# ũgacokia ciũria hũthũ mũno makĩria iria ciĩgemaine na ceceni wendete mũno makĩria Inooro FM na kumanagia na hau ũkagĩa na mweke ũcio gũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkĩ kĩho gĩa ciringi mirioni 3 na rũciinĩ no ũgĩe na mweke ũcio ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ici na njĩra ũkorwo ũcio nĩ 300 ya na nĩ kũhihinya *236*236*2# ũgacokia ciũria hũthũ ũkagĩa na kanya kau ga gũkorwo ũkĩhotanĩra mushindi wa tuginota na Inooro FM Changamkia Krisi mabaraini maya ma Christmas. Hello
hello yes turagide na kwenda turathi na mbere kurania uhoro wa mara macio tukiri na mona ma tukiri na muhinde-ini riri ma Christmas ni unagire na kanya gukorwo kinuka mucii na wagithie mucii maundu mahana atia sawa sawa na kondo nagia na kanya kau ga guthie mucii niki kiragirireirie na ndu ingi marona guku uguo giciria mambura manakirio ona tugika kungwagira kuri andu manakirio na maundu matiganite ngekauga maundu wira no wathirire hindi ya mirurungano ndona wanjerikira njira ati wira wake wathirire hindi ya mirurungano na kuma hindi wa wira wake wathirire maundu make ni makoretwo me maritu muno makiria nginya kimeciria na nginya ndanagia na kanya kauga gukorwo akiinuka kwao mucii anyway mothe ni maria matukorete na maundu maria tugicamanitie namo mwaka uyu no ukoretwo kiri mwaka muritu na ni ukoretwo mwaka wina maundu maingi muno makiria no na gukihana uguo ri no turakora andu marakigire na kanya kau ga gugicera kwao na makagia na kanya ga gukorwo makiria ndina hamwe na arata ao George 254 geithika muno makiria Miriam Matthew asante sana ungirajire na birthday rucio etagwo Magdalene happy birthday Magdalene happy birthday Galdema Shabez salimika sana DJ Kanyox Riro bypass ndiko ine thank you Winkate geithika muno makiria Winkate wadia hai kuma mwana wa Nyeri thank you Riro bypass ndiko in mama Jetinmo geithika muno makiria Rea Jero asante sana na gwitagwo Maina kuma Eldoret kura mwana wa Munyaka thank you kuma mwana wa Matangi mama Jit Nimo aya geithika muno makiria Josekim Francis Idega uko ushago unatumwa bila pesa okay hi kids orathi muciiri tugato mundu kana nduri mbeca kana indo no menye nduri ona kihindi yo no atumwo hello Rifali yes sugara te Hawaii ni kwega muno Merry Christmas rĩu rĩ ehe ni Christmas ya badala mirĩirio guku wega ehe ku wikuri hindi yo ni ndi guku mwena wa Mathira na ndino umagara uguo oku no ku mucii no ku mucii ndaugire ngumirira guku ndi kuri andu marokire kuma Nairobi ale marokite ri no arata akwa nio marokite turakiria thigũkũ hamwe na turake no hamwe au gwa thigũkũ irario njega na uhurire riri utugi natha rwa Lois Mwangi utugi natha wetagwo utugi utugi natha lwa Lois Mwangi okay sawa nidaruona thank you asante sana no githike no gena ihinda riega tutigirite ka ithathatu nigetha cihande thaa ithano
Yes. Otuginatha Royce Mwangi. Tutiganite ke mwenege tha cia ndetha ithano. Lydia Thuku geithika muno wikura mwana wa igegania. Okay, sawa. Silvia Jabi ndirakwa na thank muno makiria. Ni ndirakwa na Silvia Jabi no gena ihinda riega. Na ndona ngima ahogwo mundu etagwa na umwe waweru, thank you. Muthe Shuma Hiyo Kaboom. Yeah, okay. Geithika muno. Mundu etagwa Francis Thiga. Uranjitia Francis Thiga ni tukuruigwite. Magi mugo ndona kijira ni gani unataka unajua inaweza kuwa mingi sijui ni gani hiyo. Anyway, thank you so much. Arema na demeretia nyimbo kimwada waku mwana wa Marigiti. Na sawa ana kanyu no sawa tuka kurikiriria. Hello Hey, yes wewe toka pasha wako igodeka atuita kwa pasha kuma deka koko goigwa Really? Yes, ni wagina kanya goiduka diguko. Ni draina merida ya hetupa. Kora kina mire irakituko ogu irakituka ginya na network. Anyway, ni sawa. Pius Jorwa Gituro, thank you so much. Ni tha ithano cia utuku ni ciada. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwaki. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Shesheni hakuwe nawe. Joseph, the warrior. Nidoka papa kure yoya yakwa tondu ni njui munyumbi wakwa wi muoyo
mbere yaku baba nĩkũhera mehia marĩa niĩ njũĩ na marĩa baba itoĩ marĩa niĩ njũĩ na marĩa baba itoĩ gwĩtaga njire El Shaddai we Emmanueli Ngai we hamwe naniĩ gwĩtaga njire El Shaddai we Emmanueli Ngai we hamwe naniĩ nĩ ũndutĩte kũraya mũno baba na nĩmenyete ndingĩhota itarĩ nawe nĩ ũngĩrĩtie mĩkuru ya mathĩna ihoya rĩakwa ũtũre ũngitĩire ihoya rĩakwa ũtũre ũngitĩire gwĩtaga njire El Shaddai we Emmanueli Ngai we hamwe naniĩ gwĩtaga njire El Shaddai we Emmanueli Ngai we hamwe naniĩ nĩwaheire kĩheo kĩega kĩa ũini nĩgetha kĩndeithie baba gũgũkenia kĩgitagĩre ndandi na ũhe bĩba ihoya rĩakwa hingi ũrĩa ndĩrirĩirie ihoya rĩakwa hingi ũrĩa ndĩrirĩirie gwĩtaga njire El Shaddai we Emmanueli Ngai we hamwe naniĩ gwĩtaga njire El Shaddai we Emmanueli Ngai we hamwe naniĩ nĩngatho baba nĩkũhe mũtumia na kũhe kana nĩ thengio Ngai wakwa baba ndahoya thayũ mũciĩ-inĩ wakwa ihoya rĩakwa tũtũrĩrie wendo ũyũ ihoya rĩakwa tũtũrĩrie wendo ũyũ gwĩtaga njire El Shaddai we Emmanueli Ngai we hamwe naniĩ gwĩtaga njire El Shaddai we Emmanueli Ngai we hamwe naniĩ nĩ maingĩ mũno Ngai wakwa itanauga no hĩndĩ baba nĩ njũĩ we nĩũmoĩ irathimo ciaku nĩcio niĩ ndahoya iria itaumagwo thutha nĩ kĩha baba iria itaumagwo thutha nĩ kĩha baba gwĩtaga njire El Shaddai we Emmanueli Ngai we hamwe naniĩ gwĩtaga njire El Shaddai we Emmanueli Ngai we hamwe naniĩ Iani wakwa Ngai akũgitagĩre mwana wakwa Seswaje Set Production Ũrĩ o Naikuru Geithĩka mũno kairĩtu Shesheni hakuwe nawe. Aleki Widistom Studios
mathia kana wenyarare baby nitano thina sitinegumamo thina ndoremeri tamba nini ndenyakago natugutobora airitu mbere thina ndoremeri tamba nini ndenyakago natugutobora airitu mbere nitawendaga Whether ino twe amwe odire keonaga nitawendaga Whether ino twe amwe odire keonaga Wagetuka wa US Matini ketawa metuba Gekobra Nake motori Mono eri ronda kiagaga Ire na kanja Notoko bashira Egere Sitire mabone mwatu Kweshua beti ya kwati bote Negere Sitire mabone mwatu Kweshua beti ya kwati bote Nitawendaga Whether ino twe amwe odire keonaga nitawendaga Whether ino twe amwe odire keonaga Victor wa Deluxe Papers Juja Martin Waro Material Engi aduake kumo Oranga Ekari wa mote Etina inene wa menyaga Kere atambo Oye ya ire aga Neto manere ye Wea mwena dhina moinde Kore kwa momoka Dalito gadondeka Neto manere ye Wea mwena dhina moinde Kore kwa momoka Dalito gadondeka Nitawendaga Enido twe amwe Odire keonaga Nitawendaga Enido twe amwe Odire keonaga Jomason Ruiru Joyce Wadais Beauty Parlor Dubois Rock Eji Amso Waidera Mwiderania Mheshimiwa Eji Setiti Suruthiongo Kamone Eji Junior wa Githurai 45 Kabisa etako Areki Nitawendethaga My producer Jobu Daithana ndagika 13 Ifaktini na ndagika 14 na ndona Nigeria na timu ya Tunisia nende marathaka katika cia Africa Cup of Nations ndagika ni 12 na thaa ici ni 0-0 gucio ngira thako ya group ine yo yuma ya timu ya Uganda na timu ya Tanzania na cieri ciatigana kifugu wa no tigana 1-1 ciathi 1-1 na ciathi draw ya 1-1
ngucanio cia Africa Cup of Nations riu ni ndweke nguhe kanya kau na ndona mundu nyandikire message njira atiri haha ni mundu wa Chelsea refari atiri undu ni twahurwo Chelsea batigicagi utinathika ndikurigwo kana ni school fees tugwetha kana ni thiguku na marĩhi no mongerere ndirarihaga ciringi 12,000 riu gukorwo ngiriha ciringi 36,000 Januari ni Willy K JCM ambassador kuma United States of Githurai. Imagine Eugena Jeratiriri referee unasema ati Morocco ndio kumenyesha we toka Ongata Rongai. It is raining heavy right now. Wa ana ndo marakire kuna kiura I think ni ndo agukundika nenu na guku thiini ndiramenya na nja ura kuhana no ngwithiro na kura ndo marajira ndi kuraura uguo thiga kuho no wa Morocco kuraura ni nguga horo wa Morocco tondu kundo na mbura yurite nginya muviro kahana ta kwamba gwika ati nginya twamba kwirwo sorry ni tondu nginya memereke nduraga kumekuweka ati ni ndu wa mbura iria imwe nocio ati Christmas ni mutuire cira na gaikio jana muke kai kana ucio wa kiria anyway 0722 na kana 0735989989 no gweka nyaka uno nigetha ono kindithirie andu eri thiguku njega na makiria mwaka mweru mwega tondu ni hinda ria thiguku mambura. Hello Rigari. Yes. Yakoja ba matanya de ha bahati na Ikuru. Kohana ati amana mwana ucio wa bahati na Ikuru. Wagirete muno. Iyo ona ageni aria ma ati ageni we wathie ku mundu ni rora network irora ati wandu aria morokite okay anyway ngucia ni wakiura ne network yake ire thina tutire maundu maingi ithuĩ Carries Day ona mathio nĩ raura haya okay mbura nĩ kiurire ke mbura yure kũndũ guothe haya tukiuga rũrũ Kenya mbenjwo thimũ cigano na hello Ifari yes Ocio Michael Ndegwa aka waru kwahana atia waru tutwaranĩte wega thengio no twaranĩirie nawe nginya na December weke twarĩo nawe kũringana na mũbango wa Inoro nĩndĩrona nĩ ũrathiĩ wega no anga nĩwe tũtirihaga nawe mwaka no niĩ ndiumaga Inoro nĩguo thengio Ribemba nĩ ndamũigua na tuge thigũkũ yakwa nĩ twathiĩte get together kũrĩa Kieni mweri wa 11 mweri 15 na nĩ harĩ gĩkundi kĩngĩ tũthiaga mweri 10 December o mweri 10 rĩu ngĩũria atĩrĩ ndĩrathiĩ kũgĩra kĩ na andũ othe nĩ tuonanĩte na nĩ kũrĩ kaũndũ kata kau twakĩbangire na gatingĩra na twaugire tũrĩthiaga mbere ya hĩndĩ ĩyo ya thigũkũ mũrĩthiaga mbere ya mathigũkũ mambĩrĩirie tũgacemanagia get together tũgacemania mbere rĩu gwakinya hĩndĩ ya thigũkũ mũndũ agathiĩ na njĩra ciake kũringana na kũrĩa arenda gũthiĩ na tũkĩona maũndũ macio rĩu nĩ magĩrĩire rĩu nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩguyo Macharia Mũkũrinũ na mũndũ ũgwĩtwo wa Kamanũrĩ Mũrĩithi Chema na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi na Mũrĩithi Chema na mũndũ ũgwĩtwo Ruto wa Ciana na Mwangi Njogorĩ Masi Karafu Simon Maina Baba Koi Kabore Daniel Ribemba nĩ ndamũigua nĩ ũguo waru nyama only nĩ waru nyo nyama hatarĩ Pluto rauga waru na nyama only Aya thank you muno togo Pluto kanjira tuyamba muno Yusuf Khan Kinungi bado ndĩrĩraura okay mwana wa Kinungi bado mbura ndĩrakinya kũu hello yes nĩ bari kwana atia mũndũ wa Ngai niĩ no kũhorera nĩ Frost atĩtagwo Frost niĩ ndikĩrĩ gũgwa tondũ nguaga atĩrĩrĩ nguaga andũ maikare mekeneire nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũkena
na tugĩcia kĩrĩa twĩna kĩo nĩguo arĩa matarĩ nĩguo na njũĩ inoro ritũ ndĩtũre njũĩ inoro ritũre ehe na ngũicire Merry Christmas. Good. Thank you. Naenda kuishira nginya mwaka mweru mwega. Thank you so much. Asante sana. Ndani ya Witstam Studio. Terore mwetiga kodera mahinda no tiga kora githaka ikwenda ukenotio otirio de mwero kiuga tiga no maria danero terore ora kienda na yenya mahinda ne pesa na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda tiga kore rurimi na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda ikaende sana kwa ne wendete nyimbo ciakwa indikuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe yohanire tũkĩrwarire itumia na isiaku na toko ndikwenda nĩ umokani ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ na isiaku na toko ndikwenda nĩ umokani ũrĩa ũrenda ikaende sana Jerry Wauji Salimia Jackie Washira Ariokoria Kirinyaga County Tokona tawana mwela wangu koninera matena mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu Kodoragwa na nawane ateniende jui hore Deremirie deri ciothe itumagogo nitaki na toko ndikwenda nĩ umokani ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ na isiaku na toko ndikwenda nĩ umokani ũrĩa ũrenda kaende sana okinya kimenyera ogwatiga gwetigera okijiro ryo fakete ona koro no kuhenia henia tuiganire na isiaku na toko ndikwenda ne umokani ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ na isiaku na toko ndikwenda ne umokani ũrĩa ũrenda kaende sana ndagwiciria ona Ngai nĩanyendete ikuona tende muoyo na isiaku na toko ndikwenda nĩ umokani ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ na isiaku na toko ndikwenda nĩ umokani ũrĩa ũrenda kaende sana Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa Kinyanya ugeithĩke mũno makĩria Kinyanya abaithĩte kwĩgũrũ boro wa mũndũ etagwo Kinyanya kasa nyambedo kandina Kinyanya haha nĩgetha tũigũrũ boro wa Kinyanya na geithĩke mũno Kinyanya
Otherwise uko aje Kinyanya, unaendeleaje Kinyanya? Geithika muno makiria Kinyanya. Ndogenda ihinda na ungithiri family yaku na mugenda ihinda sawa kada irutagira muno makiria hari wira. Yugaga ndirenda kumenya uria andu mekuga nie bora ninafanya nini, ciana ciakwa ni irona gya kuria, niona ndekira nguo cia atumia na ciana ciakwa ni iraria cikona kindu gya kuria, hakiri undu ungi Ngai arathimaga wira wa moko maitu, kiria giothe ureruka ureka urute na ngoro imwe ni sawa. Ona yorona hana kanyuru ni sawa ni wira. Merry Christmas muri kwa Kinyanya. Pius Pianist kuma kuria United of Kino itaga kiwa kieti UK na ni haha uguo United Kino igeithika muno. Asante sana, nimetumiwa perfume. Thank you so much. Asante sana. Thengine gukindumira iyo, asante sana. Jose Warrior na Jose Warrior hebu tukugwitira Jose Warrior, hebu tukugwitira Jose Warrior. Na niguka kanwa kiwega Samuel Canon geithika muno makiria, asante sana Samuel Canon Motors, habari yako geithania mwana ucio mukirutaga wira ucio ukiendia gari. Thank you. Moja ya Pius Pianist akiwa UK, sawa tutasikiza hiyo yote. Na ona mundu ndona ndumira message harajira tuntu kuma mwana wa Boymani geithia muthikiriria wothe wa Ino FM ni Jimmy Patrick mwana wa Getua Boymani kuria mwena wa Nyandarua 0722200720 na visio ndio ndona lauta wira hide ni 0722200720. Jose Warrior nicheze mundu wa Ngai Jose Warrior oru twagethaka rwimbo rwaku nginya na no gweterio wetirio ona no wakagwitia rwaku yani wetirio na uga wetirio ni magimugo na uga ona ni uguka nigetha wetie rwaku na twathaka magimugo netiria na twaguthakira. So horera mundu wa Ngai. Hello Hi. Yes Wewe wapi? De mwaga muno ndire na kauru. Ucio ni Jimmy Patrick kuma mwana wa Boymani. Jimmy Patrick oda atuma ndomeriri yake haha. Eni. Ndio ndio tuli ngoto tie na uru. Boymani no kwega. Boymani no kwega tie na uru no riwa. Na ilo fino bura. Ndio kwa mtu bura huko no kariwa. Idiguo. Ni leo no hende twahariria sabaha hatwina cucu ico. Ne wakugeithia ndageithika muno makiria. Ndamwira no akari akanyu kaidi. Kaidi kundu kwa tugaga ithuĩ nding'ori. Iyo muga ni nding'ori. Ithuĩ nding'ori cia Idi. Ni wega. Sawa, thank you muno. Ndio kuona huko na marakajo. Thank you. Thank you. Asante sana ndo agenda idalega Jimmy Patrick Caris Day sababu mbukureni kakali haya okay. King of God referee mambo vipi ndogitha kiritura ria Gaza by githiji wa Wajiko. Sawa no tukirora icio ciothe na ndagika 27 thaa 5 ihitukitie ndagika 27 reke tuiguga mundu itagwo Kinyanya MC Kinyanya edagia hewa ria Githurai Ona que ni sema diria na magerio
maisha maya mare ya mudoro ju mudora iga matona baba nakaiwe maondo mama to maria magituma oi akwe kolo igere moko aemini goro koro jitikana giana toa moja kuire ona manama igere moko aemini goro koro jitikana giana toa moja kuire koro tene ya kuire tene mai ya kuire tene gane kuiro kangaige bemenya gele aratana toanyu onduleo matue kagado siatu mora tamuega no no kai todo tiganebe umode dikerai namana igere moko aemini goro goro jitikana giana toa moja kuire na mai igere moko aemini goro goro jitikana giana toa moja kuire goro tene gerekia gokoira ora tawa odo amereka veo kage ongai mama gakere era korewe odo no yotage kora gakoro igere moko aemini goro goro jitikana giana toa moja kuire igere moko aemini goro goro jitikana giana toa moja kuire goro tene igere moko aemini goro goro jitikana giana toa moja kuire goro tene igere moko aemini goro goro jitikana giana toa moja kuire goro tene goro mutengeri dukana kwe goro ida wakaji vito niye igere moko goro ruka aleke gwera igere moko goro gane kwe oka Jehova igere moko goro amini ingere moko goro Gerard Mora setaleke muera etego kinyanya igere moko goro koro itikanagia na domo mogia kuire goro tene eje muraithi ando magia kuragire goro tene koro thikagiriria ndo nake ngwire ati magagutaraga woi bangikwiraga gutire kundu rathi eje muraithi ndo wenda giukora mundu akwira yu niki gikwirendia thaa ici ngai guku guothe niguo kwina andu maigirite maira maya mothe wenda kuga ati wenu he guku ndungiendia onaki wira wano gukuraga ngoro thank you mundu wetagwo MC Kinyanya atawashindwe sana ejo ewa AM interior sawa sawa. Zakari Wandaro, habari yako? Hai Zakari Wandaro, mutungatiri ryokuo, mutungatiri Reverend Zakari Wandaro na mwana huja kuria AHGCC Kikuyu. Thengi muno makiri na mwakigena kesha njega 31st amenya mwena kesha ona inyuĩ tiguo rĩu ya 31st kesha na ndio kandu makendekite cioneki ciao na nde mwanene nĩ ũndũ wa mwaka turorete mundu wĩtagwo Mwangi Kafrora njĩra atĩrĩ ngwĩre atĩrĩ mundu wĩtagwo Kinyanya ũthikĩrĩri haha no ũthikĩrĩrie no nyite wega mũno no nyite matũ macio maku Kinyanya wĩigwe ndeto waheo nĩ mundu wĩtagwo Mwangi Kafrora all the way kuma kũrĩa mwana wa Mombasa. Ĩra Kinyanya atĩrĩrĩ Lexus yake ndĩrakiria next week abuka gende tene Kinyanya na mena ũkamĩtwarithia Thangi buru kwa Mwangi Kafrora, asante sana. DK Karanja, habari yako? Na baidhi DK ndio tukigwe tore buru kwa kahida kage na ndio kugithike muno makiria na wagana hida rega Monica Mathenge, asante sana. Kuma kuria mwena ni thaburu kana ni gwita gwati ya kwanyu kwanyu ne gwita kwa thaburu kana gwita gwati ya kumweno ni mora ni na kuugo mene yo Geithe ni mwena ucio ugi ha witagwo nituko kisa etagwatia
Mugristo original geithika muno makiria naenda kuona Eldoret geithika Njoroge Turukadero kuma mwana wa Eldoret. Asante sana Monica Gathoni, ohoro wa Monica Gathoni geithika muno na family yaku na mugenda hinda riega. Mugo wa Biden unaenda kuona Mugo wa Biden, how are you? Kimwada wa kuma mwana wa Marigiti, thank you na ndoka make Dimiro Kingori kuma mwana wa Magumu geithika muno na rutiro the muka wa Pareo Nairobi Tomboya Street mageithike muno makiria sawa. Engineer digo kunde jaga muno makiria etagwo engineer Robert Ware Mwekino thie kuma muno wa Gituru Kadara Muranga wadora geithike muno makiria kure muno wa Kagima na kiagenda hinda riega sawa. Francis Tiga na kuona, thank you atobadile kwa sana o kumarira nyambiririe, thank you so much na gakenda muno makiria. Ni aje referee Beipo wa kure mwana wa Ongata Rongai, tuko tio ndasalimia watu wote wa makutano kure mwana wa Nairuti ya Kieni Nyeri kama kuwe na happy holiday mushiri wa Ongata Rongai. Adimiro asante sana negondete oneyo na ukudumirio nawe. Yes, na Mary Michael, hi Mary Michael, uko aje? Ndetagwa king of God wakamake brother kama wa duati geithika muno makiria muthuriro iruke digitinde 24 nyiruke ajira nyiruke digitia ndagika 24 nyigetha nyiruke. Yes, thank you muno makiria na kutoka namba 0722-200-720 0722-200-720 12D. Hi 12D, we mzee ni kwaje? Uko poa? Niko poa. The Arsenal girl aya Nigeria na timu ya Tunisia, the Carthage Eagles na timu itagwo Super Eagles ni mahurumeri manachabandia kihuru kia Nigeria na kia Tunisia ya the Eagles ni hindi me kiharo na thaici ni ndagika ya 34 na thithi wa mbitika cia Africa Cup of Nations ni wega kuhutirio kurathi na mbere thaici ni 0-0 timu igiritie iri ingi Tunisia me 0 na yo timu ya Nigeria nao mario 0. Francis Diga ndakuona Esther Kafeni all the way kuma mwana wa Canada, thank you so much again na hinda riega, asante sana. 0722-200-720 mundu kwenda kugeithia nigetha tuka turikiririo guo na okimwendithiri hinda riega thigũkũ njega. Ila wakati wito niye igene mukuongoro ruka arekengwira igene mukuongoro igane kwehoka Jehova igene mukuongoro Gerard Mora seta begeri muera ona mula wa bori ikere mokukoro yeah kiki kongeti kitura baby kiki kuira tena koroto dikareria koromo dikareria ndo kiki akuire tene kiki athirire tene. Hello. Okay, sawa 0722-200-720 na 0735-989-989 tugithina beno kuririkana ati mwako ni warika na mwako wanari warika gutirio no ndungi twina itumi nyingi muno makiria cia kwira Ngai witu ni ngatho tondu anginya hau atukinyitie kumara kuria turutite ni kuraihu muno makiria na tugakinyia mwako na tugakinyia mweri wa 12 twina kiama gya kuraha Ngai witu na tumwira ni ngatho ati tumefikisha miezi 12 akiwalai au na tunauga akiwalai unanipenda Ngai ni akwendete muno makiria. Dr. Kiejeku geithia ndo the agithumu na dagitari o the IIC Githumu Hospital Murang'a County magirike muno makiria madagitari makuria AIC Githumu Hospital Murang'a na mwagithio ni Dr. Kiejeku. Eric Ntega na tokuga Beatrice Kiongera na tokuga aya sawa na ndio Mr. Kim. Hi, how are you? Kamwana Paul agency geithika muno makiria. Hello. Yes. Kwa natia
Bibi na uri ndakura di Saudi Arabia. Ayo wi Saudi Arabia. Ucio no. Isago irmare sia kuma Kinango, bitu ni Kinango. Kinango fado eto katea. Munyaka. Hare Munyaka. Wow. Ndio ndio faitu taberesia Munyaka. Na visi brother kwa quick recovery na murwaru. Ndaraigua wega ni ahone. Nigukwira horo wa thigũkũ ya mũico ya 2021. Niguo arĩire mũciĩ. Niguo ndarĩanĩire na ciana ciakwa. Wow. No Ngai no arĩteithia no mũrĩrĩanĩra hĩndĩ ĩngĩ. Amen. Saudi Arabia kũhana atĩa? Gũkũ no heho nĩ hĩndĩ ya winter. Nĩ hĩndĩ kwĩna heho. Na wĩra no mũrarutwo wega. Ira no tũraruta no tũrang'ang'ana. Arĩa mũraruta nao wĩra twamendithirie ihinda rĩega mwena ũcio. Thank you. Na Ngai amũgitagĩre tondũ nĩnjũĩ no mũcemanagia na maũritũ maingĩ mũno mwena ũcio. Gũkũ nĩ kwĩyũmĩrĩria. Nĩguo. Thank you. Thank you so much. Kuma all the way kuma mwana wa Saudi Arabia. Wow. Thank you so much. Kuma kule mwana wa Munyaka Kinangofu. Thank you. Asumta Kimani, how are you? Oro akahonera. Kuhana ate mwana ucio akahonera. Thank you. Geithani mwana ucio akahonera na mugenda ihinda riega. Sawa. Hello. Yes. Sasa. Poa sana. Ndio kama Naroko. Kuhana ate Naroko. Ndio kama ukatanya na kugo ndio wodi presa hai ndio kwa dina hata kuinuka adonainuka dina hata kuinuka ndio kuna tuma odo wantu moja kwa boside gesagi niko isagi Kwenye kuria Joro. Kuria Joro. Ruwe kuria Naroko tauni. Asa ri de ma Naroko. What tomorrow? Do you get it? 1, 2, 3. Oh, 1, 2, 3. Yeah. And it's about 1, 2, 3. No, I know you feel like you ran and carry me that the people that 25 drama. You that you are going to 25. About the Macamona. Really? Ndukamake tondu mwaka uyu ungi uri oho ri Ngai no agũteithie no ũrĩgĩa na kanya kau. Thank you. Ukwenda kũgeithia ũndũ kĩmageithie. Ũrĩkũ? Joyce wa Ithĩra Wanachana kama uliokali kama wao wanao kapalisi. Kwa highlight na murau to mama brother ni yetagera. Okay. Thank you no gena hida rega. Sawa. Adothe maji mazuri Eldama Ravine waambie tuko pamoja sana. Jambe na njira katika gilisa krasuad. Tunavudia tunakijira okay sawa. Ndio twakigithia ndo maji mazuri Eldama Ravine ndio wabu kwa mapoja. Sasa unajua wajui wewe unaitwa Torof D. Wewe unajua hii ni majina yako ya kujiwekea huku kwa mitandao, lakini sasa ndubatiwe 12D no unaweza kiuge ritwa ria kuri othe nigetha tugikumenye wega nigetha cio uria kenda makigeithio makimenye ni atia. Aya, Mire Kamunya, how are you? Kutoka Garengiro. Habari ya Garengiro? Sawa, geithane mwana uria wa Garengiro na genda ihinda riega Mire Kamunya. Yes. Adaka hivi. Edua XUK geithika muno makiria, sisi tumefunga mwaka na Manchester United. Sawa Edua XUK geithika muno makiria, auga twahinga mwaka wega Manchester United ino hotani. Onaitwa Kamau wa Maina bari ya Benedetta magaithike muno makiria. Kamau uyu nwe Kamau wa Maina bari ya Benedetta magaithike. Mari kuria kundu gwitagwo maji mazuri Eldama Ravine
wagena ihinda rega tutigirite ndeke 16 thathite ihande tambe tuigue ruru joke thake rwa bono mwetagwo Jesu wa ithira bara yakwa na shaitani yambiririe ndahonoka ohindiria ndaibũrire atĩ nĩwe Ngai wa ma Ngai ndiũĩ ngũkwĩra atĩa ona ndiũĩ ingĩkũhe kĩ nĩguo ngoro yaku ĩkene no ngũgũcithirie Baba. Etago breaking news. Sekuraya Nairobi. Na Nigeria ni maigiria goru. The Super Eagles of Nigeria ni marikio kuingiria goru.
Waithera twende mashabiki makwango mwira tikura ndorire wenda kumwira ni namba cia thimu ndacenjirie na nicio 2 kenda 7 3 Nairobi Sami Muraya na ningũkwamũkĩra Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera ndagĩtarĩ Kendo wa Sami ni mzuri Sami Muraya ndarikia kuma kirerwa ngeciria njukire thika kirabu Vaibusta niguo ndamurehire ndute rukungu rwa njira na ngigeithagia macambĩki makwa mathika Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera ndagĩtarĩ Kendo wa Sami ni mzuri asante mashabiki makiuga no nginyagia ndĩmainĩre makiambĩrĩria kuga mbuna kũu Ayoni Washimeni magĩciria atĩ nĩ mbara yaumĩra makĩhũra ing'ora borithi gĩitĩka tambura Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera ndagĩtarĩ Kendo wa Sami ni mzuri Nitwamaiguithirie nginyagia o makĩiganĩra makiuga matigũthio nao nĩ megũkatika Kendo maugire matangĩka ono kwea Tondũ me wĩra-inĩ no rwĩmbo nĩ megũkatika Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera ndagĩtarĩ Kendo wa Sami ni mzuri Kurugĩa gũthĩna tondũ onake twarĩ hamwe agĩthiĩ topura ibugucĩrĩ ya Wacomba nĩ wakorire Simba marĩ hamwe na Kĩgia magĩũka na Coma rwere rũgima rwa ng'ombe Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera ndagĩtarĩ Kendo wa Sami ni mzuri wekatia waleire mborio ya ng'ombe wegetira akare njoka akigũra kĩndũ gĩa gũgĩikũrũkia haya sawa sawa rwĩmbo rwa Sami Muraya nĩ rwĩmbo rwega mũno makĩria rĩu rĩ mũndũ wĩtagwo njamba ĩno yanjĩra kwĩrĩa marũa magathoni marũa magasoni
sawa tutugerete dakika ithano tu peke yake nigetha turikie nigetha ni na ni nyumagare nigetha gutige moko-ini mega matabarira ya Racuria maundu makoro mari chonjo kabisa. Bishop Mehemehe goithike muno makiria. Bishop Mehemehe kama wa maina geithika muno makiria no njira no ende kuigwa ruru rwa marua ma Gathoni sawa sawa muditogwo Kamau kuma kama wa maina wa bari ya Benedetta kwa maji mazuri atho isikevi tukurathime na gwike maundu mega no tukumurathime Ngai atukinyirire tukorana nawe muthenya wa rucio mathaini utamaya rucio muthenya wa Sunday ya muthia ya mweri uyu wa mwaka uyu wa 2025 Ngai atukinyirire tukagea na mwekesho ukoro tukiona nono ringi ha mucini wo tugino ta Dino FM ina wega na tigona wega ndigiragia ndu muonane gadithire ihinda riega na rucio kiririkana guthi nyumba-ini ya Ngai nigetha ukige na horo cio ucokeria Ngai ngatho tondu anyway miaka 10 mieri 12 kuona mieri 12 mieri 12 ti kaundu kahuthu niguo kwa Ngai kurutite wira na nabatara tu kindu kimwe tu kuma ngoro-ini yaku na kuma hariwe nigetha ugie na horo cio wa kuona ati mwaka uyu ngi naguo ni ugukorwo mwagiriru muno makiria no guthi hariwe no cokie ngatho au cio. God bless you. Have a good night au cio. Tenema
Waithirare muthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ nongerwo tũmĩtugo twakutĩtwo wega Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Waithirare muthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ nongerwo tũmĩtugo twakutĩtwo wega Yũndũ wa wendo ĩno mũrata Yũndũ wa wendo ĩno mũrata Inoro's finest, DJ McGeorge Msafiri. Ageria gwetueria na ndingeonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo nĩ ũndũ wa wendo ĩno mũrata nĩ ũndũ wa wendo ĩno mũrata nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũndana metagwo tũbuthia arĩa moragia tũngĩtigana nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũndana metagwo tũbuthia arĩa moragia tũngĩtigana Yũndũ wa wendo ĩno mũrata Yũndũ wa wendo ĩno mũrata DJ McGeorge in the mix. Ũtigano nĩ ũrĩ njamwe ndagũkwĩra ndamwagaga mahea mũhoro wambaga gũtuĩria Ũtigano nĩ ũrĩ njamwe ndagũkwĩra ndamwagaga mahea mũhoro wambaga gũtuĩria Nĩ ũndũ wa wendo ĩno mũrata Nĩ ũndũ wa wendo ĩno mũrata Ũregi Wanjikũ akwendete ona mĩromo na ngoro-inĩ gũtirĩ andũ akũigĩte Ũregi Wanjikũ akwendete ona mĩromo